Atongoria matũra-inĩ no mathiĩte na mbere kuha ayuthi arĩa matarĩ mareyumĩria kwĩyandĩkithia makimathomithia gĩtũmi kĩa kũnyita itemi ithurano-inĩ nene cia bũrũri. Na among political rights iria constitution ituhete in article 38 nĩ kũregister ta voter. Matũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Kiambu namba nene ya ayuthi aya nĩ maroneka makĩyumĩria ceceni-inĩ iria itwarĩtwo hakuhĩ nao makĩyandĩkithia makĩnyitithania kambĩini yao ya Tuko Kandi na ya wĩyandĩkithia wa mũingĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwa ihinda rĩrĩa rĩanĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ Mũkenya ũngĩenda gũgaikia kura na no ahingĩrĩrio tondũ mũthenya ũcio agakinya hau akore ndarĩ register-inĩ, na kwoguo nĩ kũmaanisha this is an infringement of Kenyans rights, political rights to be specific, na tũtigwĩtĩkĩra IEBC kana thirikari ĩno gũtũ intimidate in any way. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ morĩtio gũthathaũra wega mũbango wao na rĩendekithia rĩrĩa marenda Akenya othe arĩa meyandĩkithĩtie hau kabere kuma mwaka wa 2012 kwĩyandĩkithia werũ nĩguo kũingĩrio ndari-inĩ ya wĩyandĩkithia wa kĩrĩu. Ikundi itiganĩte ikiuga itirĩ irataũkĩrwo wega itũmi wa mbere na macitangathe na make sure ni meta andũ forums, especially in the polling station, to the polling station igithia nginya gĩcagi-inĩ na nĩkuo andũ mathiaga gũikĩria kura. How comes now andũ matina biometric ana maikirie kura 2017 na 2022? How comes ũmũthĩ tũrĩ watirĩrĩ matire register-inĩ tukwa no wahara wa thirikari atunaguoya mũno kwata tukaiywo kura nĩko tũrĩa mbeũ njĩthĩ twekura kwa wĩingĩ. Wĩyandĩkithia ũyũ no ũrathiĩ na mbere, arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya ithurano magĩtangatha na gwĩkĩra imenyithia cia kũrĩa tũrani twa kwandĩkithania tũrara metha ciao matũra-inĩ. IEBC at least ĩgĩe na ũiganania wa rĩrĩ, ĩrehe andũ a IEBC matũra-inĩ o itũra ĩna mwandĩki wa IEBC nĩguo mũndũ ũcio mũkwatie gũthikwo akĩhũthĩra fare kana thabarĩ nene gũthikwo kana nĩ mũkia wa kura kana akĩheo register ni wakĩregister. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.